Magana ma arutani arĩa maimĩte mĩena ĩngĩ ya bũrũri na gũtũmwo wĩra kaunti-inĩ ya Garissa makoretwo makĩroka wabici-inĩ cia TSC Garissa makĩhoya marũa ma gũthamio kuma cukuru cia Garissa thutha wa arutani atatũ a cukuru wa mũthingi wa Kamuthe kũragwo nĩ itoi cia Al-Shabab ũtukũ wa Kiumia. We cannot just continue watching where our colleagues are being reduced into death. So kindly, our CEO, this is a serious issue and it needs to be looked and taken into consideration. Tuhakikishiwe usalama ama turudishwe tu mle kwenye kaunti zetu, tuendelee na kupeana our services in those areas. Bodi ya gĩthomo kaunti-inĩ ya Garissa nĩ yathamirie arutani arĩa mathomithagia icigo-inĩ inya cia Fafi, Holugo, Ijara na Dadaab na arĩa moimĩte mĩena ĩngĩ ya bũrũri na kũmoria mahũre riboti wabici-inĩ cia TSC kũheo mwerekera makĩria. Hatuendi, we are here to stay mpaka tushughulikiwe. We are not going back. Hatutaki escort, hatutaki mambo ingine, tunataka transfer. Arutani acio mandĩkirwo nĩ komishoni ya TSC kũruta wĩra kaunti-inĩ ya Garissa rungu rwa kandarathi cia mĩaka 3 kana mĩaka 5. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.